BA ni ajiriria mufango wa koraniria na aria maroya ngombo kuma bengi-ini iyo iguru ria uria marirehaga mathire na ngombo ciao. Bengi ino yugite ino ni njira imwe ya guteithia aria maigithagia na bengi ino niguo matikagumirwo ni morito muno makaria mahinda-ini maya andu aingi magumeirwo ni murimu wa COVID-19 toria Peter Mongai aratariria. Became our 78th branch. Vova wa President Uhuru Kenyatta kuruta watho wa bengi citigatonye aria mari na ngombo cinyivere ciringi milioni 5 itarire aria maremererwo ni kuriva. Riu bengi ya NCBA yugite watho ucio ndukuvutio vesani wa ngombo. Open the branch and make this town bigger. Kuringana na John Gashora uria ni murungamiri munene wa bengi ya NCBA ni ati wanavova wa kavinda ka mwaka umwe uria watho ucio urikoragwo ukirutithwo wira bengi ino irikoragwo ikiaraniria na aria marikombaga bengi rino. CRB ire yokirete miaka 10 uguo mithiru na mbere hau no twaheanaga marudi uguo ithuĩ tutionete gĩtũmi gĩa kuga atĩ tondũ tũtigũcoka kwandĩkithia andũ CRB ire nĩtũgũtiga kũheana marudi ithuĩ nĩtũgũthiĩ na mbere kũheana rũni tondũ ithuĩ o ta ũrĩa tugaga nĩ atĩ no nginya tũkamenya biacara yaku bata waku ũrĩa ũrenda gwĩka na mbia icio kana nĩ nyũmba ũraka kana nĩ factory ũraka kana nĩ ngari ũragũra no ũrĩmĩhũthagĩra atĩa. Gashora augĩte bengi ino na kambuni ya thimu ya Safaricom aria mavesanaga ngombo cia Fuliza na Mshwari na njira ya thimu matire na matanya ma kugwithia marivi ma maciaro ma ngombo ici ica ikuvi. Sisi kama NCBA pamoja na Safaricom tunaendelea kuwasaidia wakina mama mboga, wafanyikazi, watu wa bodaboda kwa sababu hao ndio wanatumia hii mswada sana. Lakini tumeona pia hata mabiashara makubwa yanatumia Mshwari sana siku hizi kwa working capital Kwa hivyo vile tunaona watu wakisema hata riba ni kubwa, tunasema kwanza tuwasaidie wafanye biashara kwanza. Akiaria vova wa kuvingura ruvonge rweru rwa bengi ino thiini wa tauni ya Embu rurene rwa kenda kuvingurwa mwaka uyu murungamiri munene uyu augite itua ria President Uhuru kuvingura bururi kavinda gaka thi ithingireirio ni king'uki kia murimu wa COVID-19 niguo gutethia kwaraura utongo wa bururi. Biashara no meguthie makihinguraga na ithuĩ maundu maitu maria twikaga kana ni urimi kana ni ate tureka no turathie tukihinguraga uguo ni kuga atiriri corona na yoka ri tikuga ati muoyo thire no tuguthie na mbere na guthukuma na ikono tuguthie na mbere na guthukuma ri ni ukwenda bengi ri guteithagia ugithukuma ni ukwenda handu urigaga mbeca ciaku athukuma na nikio ithuĩ tuthiĩte na mbere tukiongagĩrĩra mahonge maitu. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu ndota kwa Peter Mongai.